Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rĩu, onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ na ngavana wa Naikuru Lee Kinyanjui makoretwo magĩikanĩria ciugo kũhĩtũkĩra cikaro cia andĩki a mohoro, oro ũmwe no kĩrũmia mĩrũgamo yaguo mĩrũrũ na gũcũngĩrĩria njiriri makĩria harĩ gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ya ũkui taũni-inĩ ĩno. Nĩ kumana na ndũgamano ĩno gatagatĩ ka honge ici cierĩ, o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo taũni-inĩ ya Naikuru hingo ya mũrũrũngano kiumia kĩhĩtũku, ĩracũngĩrĩirie thirikari nene kũhĩtũkĩra wabici ya mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kũingĩrĩra na kũgeria gwetha kĩhonia. Ũmũthĩ onjoria aya makĩgĩa na gĩikaro kĩa mbere na Regional Commissioner George Natembeya. Akĩaria wabici-inĩ yake thutha wa gĩikaro na onjoria aya, Natembeya nĩonanĩtie kũnyita mbaru mũrũgamo wa ngavana Kinyanjui wa ngari ici kwaga gũcokereria mĩhang'o yao taũni-inĩ gatagatĩ, akiuga sacco cia ngari cia ũkui taũni-inĩ ya Naikuru cikoretwo ikĩambatĩra na njĩra nene. Wa Nakuru hivi karibuni utakuwa city. As a matter of fact, nafikiri charter iko tayari, ni rais tu anatakana kupata wakati alafu anakuja kupeana hiyo hiyo charter. So lazima tuangalie, tukuwe na maono ya kuona mbele. Hata nimewaambia kwamba wasiseme tu tunarudi old stage, old stage, waanze kuangalia, maana wako saizi ni 86 SACCOs. Miaka mingine 10 utapata labda imefika SACCOs labda 150, bado mahali pako pale pale wanafinyana pale. So tuanze kupanua mawazo, tuwe tutafanyia biashara zetu mahali gani. Na kwa ihinda gavana Kinyanjui akoretwo akiuga thirikari yake ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha mũgũnda wa gũthamĩria ngari ici, ũndũ ũrĩa Natembeya akindĩrĩte, gũkũ akĩũria kũgathĩkwo kwa motungata ma bata ma ihinda mbere ya thirikari ĩbangĩte kũrĩa megũthamĩrio. Serikali inatafuta mahali ambapo hawa wahudumu watapelekwa for long term, ikuwe stage ambayo itakuwa ni stage nzuri, stage kubwa ambayo itakuwa na all the facilities. Watajenga maofisi kule, wafanyie biashara sehemu hizo. Pili, kule ambako wanafanyia kazi kwa sasa kabla watoke huko sasa, pia kutatengenezwa vizuri. Kuna sehemu zingine ziko na pot, ziko na mashimo zimejaa maji. Kuna light ya kutosha, ikifika usiku pia inakuwa ni kama ile giza itakuwa inakuwa jingi sana, so unapata pia wakora wanateka advantage. Ene ngari ici makoretwo magĩtetia wagi wa motungata maya ma bata thitĩnji-inĩ iria mathamĩirio. Natembeya agĩtetera thirikari ya kaunti kumana na mateta maya, akiuga thitĩnji ici irĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Tumekubaliana kwamba hakuna mtu ambaye atakubaliwa kucheza siasa katika mambo ya masuala ya matatu, kwa sababu matatu industry ni industry ambayo ni ya muhimu sana, imeajiri watu wengi, wanasaidia mambo ya usafiri. Kwa hivyo hatuwezi kubali ichukuliwe na goons, wala ambao labda wanasema wako kwa mrengo mmoja mwingine wa kisiasa. Gĩikaro kĩnene gĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtura gatagatĩ ka onjoria aya na thirikari ya Naikuru gĩgĩtanywo kũhanĩka mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ, Natembeya akĩoya mweke ũcio kũũria onjoria aya gwĩthemana na ngũĩ na mĩrũrũngano. Washikadau wote and other stakeholders wa matatu industry watafanya mkutano kule kwa governor. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo tumeongea, ile proposals ambazo tumetoa pia itakuwa tabled kwa huo mkutano. Ene ngari ici manĩrĩirie kũrũgamio kwa mũgomo wao thutha wao kwĩrĩrwo gĩikaro na wabici ya Regional Commissioner mũthĩ wa ira, makiuga marĩ cemba kunanĩra njũng'wa na honge citiganĩte itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.